Nituthiete wega tero cio muriganitie ucio niwe Bishop Githiri ucio niwe hingagirwo kanitha rucini akahingura hwaini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agatigwo ario nga na Ngai agatigwo ario ki tondu guoya ni iherithia ndikagarũrũka kana ningĩnjoke kinyia ihau nĩ ũndũ wa mathaa. Mwathani arogocwo. Sati ĩno tondu ndĩgĩtindaga na nguo ĩno ĩng'ima nĩyo riumagaraga nayo rĩrĩa ũraumagara handũ wĩkĩrĩte karo ĩno. Ndingĩkĩra sati na nguo yuma na kora na nĩ ũtumithĩtie nguo njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na wĩ mũthaka. Ona wagĩthakara kũrĩ Pastor Karo na nĩwe mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rekei tũikare thĩ nĩ tondũ wa mahinda na mathaa harĩa makinyĩte. Ngwenda twamũkĩre Pastor Milka atũgeithie. Haleluya. Pastor mwamũre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Karibu sana na ũke rĩu ngwĩtĩkĩrie tondũ no ndagĩka-inĩ ĩno warĩria ha mathabahu-inĩ ũigue ũrĩa njiguaga. Haleluya. Tikoguo nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai akumio. Niĩ njĩtagwo Pastor Milka. Amen. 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 Rĩu ndigũcoka kuga kwĩta rĩtwa Pastor Milka ndĩna guoya. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ndirahotaga kuga biũ nĩ ndĩraugaga ndĩrĩ thĩ kidogo. Mwathani akumio. Niĩ ndĩna ngatho nyingĩ harĩ Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa igongona rĩu ona kana gũnginyĩria ihinda rĩu. Mwathani agocwo. Rekei ndĩmwĩre nĩ guoko kwa Ngai. Tero ũcio ũngĩ nĩ guoko kwa Ngai. Nĩkuo kwaruta wĩra ũcio. Mwathani agocwo. Mwĩre nĩ Ngai mũnene. Mwathani agocwo. Ngai ũrĩa tũhoyaga thĩinĩ wa Theophilus Church. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai mũnene mũno makĩria. Niĩ ndiũĩ Ngai waku ahana atĩa. Bwana asifiwe. Ngiuga ũhoro wa Ngai mũnene nĩ ndĩmuonete. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩwe wakinya ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ngũtungatĩra Ngai ndĩna ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani akumio. Ngagoca Ngai na ngamũtĩĩa na ngamwambararia mũno nĩ tondũ wa kũnyenda. Bwana asifiwe. Ningĩ ngagũcokeria ngatho oro nawe nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gũka na gwĩtĩkĩra gũka gũkwĩkĩra ũira. Bwana asifiwe. Ngai wa muoyo aromũrathima. Ngai wa muoyo aromuongerera. Ngai wa muoyo aromwambararagia. Amen. Haleluya. Ngai wa muoyo amwĩke wega. Amen. Haleluya. Ngai akũrathime mũno Pastor Milka na Ngai akũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndũkananyarare kĩgongona gĩkĩ gĩa kwamũra. Wagĩtĩĩa nĩ gĩgũgũtĩĩa. Wakĩhoera Ngai nĩ egũkũrathima. Watũnyitĩrĩra na ithuĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra. Hĩndĩ ĩkinyaga ũkona itherũ nĩ rĩeka atĩa nĩ rĩathira rĩu ũgatua nĩ ihinda rĩa wĩra. Our Bishop Lecho niwe ngoragwo hete rũtha rwa kũrũgamĩrĩra atungatĩri othe a kĩgongona gĩa Theophilus. Ũguo othe maripotaga kũrĩ we. Na ũrĩa wamũnyarara nĩ anyarara. Ũrĩa wamũtĩĩa atĩĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ ũngĩheo wĩra na ũheo authority ĩbatiĩ gũtĩĩwo. Na nowe tunjĩtĩkĩrĩtie ũngĩũka gũkũ arute igongona rĩa maguta. Ũngĩthiĩ 44 arute igongona rĩa maguta. Acio angĩ nĩ kwĩhokerwo tondũ mena igongona ciao. Mwathani arogocwo. Nowe tuhete rũtha rwa kuoya maguta marĩa theragia andũ namo akoya na agatheria andũ na kĩ namo. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũrathime our mom nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũritũ Ngai akwĩhokeire. No Pastor Dan ena kĩgongona gĩake Naikuru. Ndingĩmũria wĩra ũrĩa angĩrutĩra kĩgongona. No thĩinĩ wa Nairobi area ithuothe tũhĩtũkagĩra harĩ our mom Reverend Lecho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtikarire thĩ mũno. Mũtikĩrũgame nĩgetha Pastor Milka oke hau ũguo mũkĩmũgeithie tũkiugaga mũtongoria oimagana igũrũ kwa Ngai ndoimaga konda-inĩ kwa andũ athuraĩrwo ndani Ngai akamũrũa.
gaitĩrĩrio maguta ũcio Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũgeithia Pastor Milka na ndũkamũgeithie moko matheri. Maguta nĩ hĩndĩ marĩ ma mũrugano. Mwathani arogocwo. Amen. Athuragĩrwo ndanĩ Ngai akamũrwo agaitĩrĩrio maguta Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai ndũganirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria gũtongoria mĩoyo ya Ngaigĩnekinya nĩ Ngai ũrũtanaĩ Haleluya. Ĩno tũratwara mũndũ wothe wĩna kĩheo kĩa Pastor Milka na waikia thimũ-inĩ ĩno no ĩkũmũkinyĩra. Kĩrĩa tũrahotha ũmũthĩ na kĩrĩa tũkũhotha rĩu ciothe nĩ cia Pastor Milka. Ithuĩ twĩrĩtwo ũthamaki ũyũ ndĩmũhete tũheanai. Ũmũthĩ tirio ngũmwĩtia sadaka atĩ nyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kĩrĩa gĩothe ũkũhotha na kĩheo gĩothe ũkũrehe nĩ kĩa Pastor Milka. Athiĩ agatungata Ngai akĩgũra narĩ Biblia ĩmwe ya Gĩkũyũ. Haleluya. Ũcio nĩ kanitha witũ wa Njirũ wĩna bahasa. Ngai akũrathime. Ũcio nĩwe pastor witũ wa Njirũ na acirika ake. Geithiai Pastor Milka. Rehe kĩondo na hau Pastor Lucy. Atĩ gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nekinye nĩ Ngai ũrathimana Andũ othe nĩ moke nĩ ũndũ wa gũsave thayũ nĩ Ngai ũrũitanagĩrĩria Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũganirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria atĩ njethire mukwa Jesi Samueli yarathimagwo thamaki ũgakoinire na igũrũ kwa Ngai kĩrwarathime Daudi Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũganirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria atĩ mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samueli-nĩ ndiroraga mothiũ mandũ Ngai ndoraga ngoro nĩnyũĩ no nyamũre na ndathime Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũganirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria atĩ andũ a gũkũ thĩ mahenagio meciria mo na mothiũ ma andũ arĩa athaka no Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thingue na ĩkĩhoya nĩiguaga Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũganirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria Ndiĩ nĩaiguire mahoya ma na gĩikenaga gĩagĩikũrũkia kĩheo gĩa mwana mũtherie Samueli akĩra kĩrwarathimanaye Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũganirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria Ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũganirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria Aiguire mahoya ma na gĩkenaga
gũikũrũkia kĩheo ya mwana mũtheria Samweli yake na kĩronanage. Bwana asifiwe sana. Na tono tũrathiĩ wega. Namba ya Pastor Milka nĩ ĩrĩkũ Pastor Karo? Tandĩka hau. Namba ya Pastor, tagweta namba yaku Pastor Milka. Utarĩria andũ aya namba yaku. Pastor Dan, namba ya Pastor Milka. 0703 0703 60 60 65 65 85. 85. Cokera rĩngĩ. 0703 0703 60 60 65 65 85. 85. Namba ĩyo nayo ũngĩhũthĩra nĩ yake na nĩ ĩgũkinyĩra, nĩ ĩkũmũkinyĩra na kĩheo gĩake. 0703 60 65 85. Rwĩmbo. Haya. Mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samweli niĩ ndiroraga mothiũ mandu, niĩ Ngai ndoraga ngore rĩa thigũĩno na ngĩoya nĩiguaga ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai ndũgamirio mbere ya andũ mamenyete ũrathimĩre ũtongoria andũ a gũkũ thĩ mahenagio meciria mo na mothiũ ma andũ arĩa athaka, no Ngai akenagio nĩ ngoro iria thingune nĩmĩoya nĩiguaga ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai ndũgamirio mbere andũ mamenyete ũrathimĩre ũtongoria thire mũkwa Jesi Samweli yathimaga ũthamaki mũgambo woimire na igũrũ kwa Ngai ĩrorathime ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai ndũgamirio mbere andũ mamenyete ũrathimĩre ũtongoria. Ũtengatengerie ũkana kĩheo gĩaku ũikĩtie hau, rĩu nĩndakinyia ngeithi mũthia. Namba ya Pastor Milka nĩ 0703 60 65 85. Namba yake nĩ ĩyo 0703 60 65 85. Amen. Rĩu tũke tũikĩtie indo citũ kĩondo-inĩ tũthiĩte. Ngeithi nĩ tũkũmũgeithia baadaye nĩgetha nyambe ndĩkie igongona. 0703 namba ya Pastor Milka 60 65 85. Twĩke haraka tafadhali. Ndathengia ngeithi. Rĩu Pastor Milka ũka haha nĩgetha tondũ haha matige gũkinyĩra. Marĩ o matigĩti hanini. Nĩ ũmaragĩrĩria mũno na no wega. Nĩ ciothe akinyĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru ya gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ teithĩrĩ gĩtina kĩngĩ amatarire akĩmathaitha akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na
makĩnyua agĩcoka magĩũkĩra ngui nacio matiakenirie Jehova magĩcire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo iri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũhetwo mwĩtwa arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkana Ngai amaheire rwĩga rwa mana akĩmahe kĩrĩma kĩa roho atuĩke njamba na momĩrĩrie ahũre ndũrĩrĩ macinine. Amen, amen, amen. Mwathani erogocwo. Nĩ andũ aigana makoragwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa Pastor Milka akoragwo, tondũ na twĩna ageni na nĩngũhe ageni erĩ nĩgetha tũgeithie tũrĩkĩrĩrie. Nĩ andũ aigana makoragwo kĩgongona-inĩ kĩu? Andũ a kĩgongona kĩa Pastor Milka, rũgamai o harĩa mũrĩ. Ũkaha Pastor Milka. Hallelujah. Nĩ andũ aigana metĩkania na maguta maya? Oyai moko wega. Ngai arokĩgocwo. Ũkaha Pastor Milka wĩke moko maku ũguo. Na ũnyitithanie wega ũndũ ũtangĩita maĩ. Nĩ wanyuaga maĩ? Wĩna rũgano rwa Gideoni wega. Ũkaha ũrorete na kũrĩa. Ngũgwĩkĩra andũ makĩonaga. Bwana asifiwe sana. Gideoni, Gideoni. Bwana asifiwe sana. Nyitithania wega. Hallelujah. No maguta macio matikae gũitĩka. Hallelujah. Mwanjaga kĩrĩa mũrĩgĩraga haha nĩ mũrĩamũkagĩra. Ũkai mwamũkĩre maguta ma pastor wanyu. Niĩ nĩ ndarĩkia igongona. Ona mũndũ ũngĩ ũkwenda kũmamũkĩra nĩ ũkĩamũkĩre. Tondũ wa kanitha wake. Ona andũ a nyũmba yao. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ati Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, rĩu nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, rĩu nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Ũrenda maguta, ũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ona mũndũ wothe ũrenda maguta nĩagĩrĩra. Ndirĩ mũndũ ngũhingĩrĩria. Ndũgeterere maguta niĩ ndirahaka na maguta ũmũthĩ. Maguta ma mũrugano. Nĩ maguta ma mũrugano. One ũguo ũtĩe maguta macio. Tĩĩa maguta macio. Ũtĩĩa maguta macio. Ũtĩĩa maguta macio. Ũtĩĩa maguta macio. Ũtĩĩa maguta macio. Maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Oye maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Ũmarute rũhĩ-inĩ rũu. Oye tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Maguta mĩhoti, maguta mehinya, maguta ma Ngai nĩmerũagĩrĩra. Maguta mehinya, maguta mĩhoti, maguta ma Ngai nĩmerũagĩrĩra. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona ũyũ no agĩra maguta. Mũthuri wa Pastor Milka gũkũ. Eni ndagĩũkia nĩgetha
njarie kĩrathimo igũrũ rĩake nĩ gũtũhe ndungata. Ona nĩ ndakwĩhokera ndungata ĩno. Na Ngai akũrathime mũno. Nĩguo wakua maguta maingĩ. Ugai mũthuri ũcio nĩ mũrathime. Na twamwĩtio thamaki-inĩ wa Ngai. Atungate Ngai. Na atuĩke gĩtu. Atuĩke kĩ? Atuĩke kĩ? Gĩtugĩ. Atuĩke kĩ? Gĩtugĩ. Tarũma maguta mangĩ haha andũ othe magĩkwĩonagĩra. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Irohe rwega. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ucio niwe muthuri wa Pastor Milka na ndarĩ na thĩna no tungata ũyũ. Kana wĩ naguo baba witũ? Ndũrĩ naguo? Ngai akũrathi. Muga ndirĩ naguo. Ndirĩ naguo. Amen. Uga na nĩngũmũnyitĩrĩra. Na nĩngũmũnyitĩrĩra. Na indo ciakwa. Na indo ciakwa. Na mathaa makwa. Na mathaa makwa. Ngai akũrathi. Amen. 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 Thank you. Bwana asifiwe sana. Amen. Pastor Dan. Yes. Ndikĩra maguta haha maihũre. Ikarai thĩ. Hallelujah. Baba wa Pastor Milka gũkũ. Ndagĩũke nĩgetha arũme maguta haha. Kana nĩ irũkire? Baba witũka. Ngai akũrathime. Aciari arĩa maciaraga thĩnjĩri matiagaga kuona Ngai nĩ monaga Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Eni. Ndakũgeithia baba witũ. Na nĩngũgũcerera. Na mũthuri ũrĩa ngũmũcukuma ndigĩre nĩ arehe mbũri ciothe. Ũrĩa ngũmũtindĩka ndigĩre nĩ arehe mbũri cio. Tondũ kũracia time. Oya tũmaguta haha. Korakĩũra. Matikũingĩha. Gaka gacuĩrĩ gakĩbatiĩ gwĩka atĩ kohakwo wega. Ta mũhake gatiathakara. Na ndũkahake. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ maingĩha mũno. Nĩ mega macio baba witũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ na nĩngũmwĩra Pastor Milka. Hallelujah. Kinyai hau. Mathaa maitũ nĩ njũĩ nĩ mathiu mũno. Hallelujah. Nĩ njũĩ gĩikaro gĩtũ na ndungata cia Ngai. Andũ megũkĩte nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Na ndĩmwĩraga maguta matinyararagwo na matiĩkaga atĩa. Ndĩna ndungata cia Ngai arĩa matungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rũgamai mũgeithie andũ ũguo na uge kũrĩa ũtungataga. Nacio ndungata ici ingĩ mũci welcome nĩgetha igeithie andũ na megwete marĩtwa na moige kũrĩa matungataga nĩgetha njuge kĩrathimo. Pastor Dan ruta wĩra ũcio. Thank you. Mwathani arogocwo. Gera mũndũ ũcio ũngĩ ha. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mwĩre rĩngĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Gĩaria ũguo ndĩrenda atungatĩri tũkorwo tũkĩte haha na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Atungatĩri na tugerio kũhĩka hanini na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Atungatĩri na apostles arĩa twĩnao gũkũ. Karibuni sana. Ona ageni ko wĩ mũhunjia gũkũ na wĩ mũgeni ũkatu ukohaha ũguo tondũ ndagĩka iria twaheo nini tũcihũthĩre na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ona ko wĩ gũkũ na wĩ mũtungatĩri na wĩ mũgeni ũka na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Njĩtĩkĩria twambĩrĩrie na ageni aitũ Pastor Irongo. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. He marĩtwa njĩtagwo Joseph Mutonga na ndĩmũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ andithĩtie na akamenya na kethaũ na kĩrĩgĩrĩro ngatũma timwe ma kũmũtũũrĩra. Wacirwo tutarĩte kũraihu mũno nake na nĩkĩo njũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ kuona Ngai haha harĩa aikagio tiwe gũaga. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ũguo ngamenya atĩ Ngai nĩ arutaga mũndũ riri ũyũ akamũtwara riri ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ ndetĩkia Ngai wa The Villas ekuo na muoyo na ndaroranagia ũhoro wa ũndũ. Mwathani agocwo. Ndaroranagia ta andũ arĩa angĩ maroranagia. We asagũraga mũndũ tondũ ngaiga Ngai nĩ wendo nendete mũndũ wothe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũthomaga na Pastor Maina nĩ mwamona nĩ ũyũ na niwe nake nderungũrwo ndĩ thĩ wake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you.
Na tondũ ndikwenda kũrũgamia ndungata ya Ngai kwa ihinda, reke atwambĩrĩrie gũtũgeithia na nĩ njũĩ nĩ egũtũ introduce people. Mwathani akumio. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Mũrega inyuothe. Mũrega rĩngĩ. Kĩgongona hamwe na mũhunjia witũ. Bwana asifiwe. Hamarĩtwo makwa etagwo Archbishop Henry Mbũrũ wa Njũgũna, rĩrĩa njũĩ mũno nĩ Archbishop Mũrũ. Na mũtungatĩri witũ Milika nĩ twĩkire mũrata witũ tondũ brother yake etagwo Ezra, ũkaha Ezra ũkaha haha mbere andũ tũkũmũrehete. Ndoka ngai haha wanja na ihenya. Tinoneka andũ aingĩ mũno tondũ mũthenya wa Juma tũthomaga Sunday. Na rĩu ũyũ nĩwe brother yake na family ya wekere ha nginya mũtumia woyũ haha ũguo. Twakĩnyitana twĩ hamwe tũiga tũke tũrũgame na mwarĩ wa ithe witũ Milika, na andũ aya nĩ hunjagĩria niĩ mũtungatĩri wao. Koguo tũgoka kũrehe family ĩno nĩgetha tũrũgame hamwe na mwarĩ wa ithe witũ. Twakena mũno nĩ tondũ wa kanitha wa Theophilus na mũtungatĩri witũ na ciugo njega. Na ndona tarĩ witũ akiura no wega. No ndorire kwa Ngai. Ari nginya garu na garu nĩkuo tũikaraga na no agĩtigĩrwo rĩrĩa twatigire noguo kũhuana nginya ũmũthĩ gũtithũkĩte. Tũtige twatwara airĩtu kuo, tũtige twatwara nginya ciana kuo. Ũrĩa watigire gwa kũhorerwo na gwĩtigĩrwo ona ũmũthĩ noguo kũhana. Tũthomagĩra kũrĩa Maisaba kanitha wa Kenya Israel Church na nĩkuo headquarter. Ngai thaitũ mũrathime ndĩ na bishop na nĩ mũtumia wakwa Ngai nake amwarĩrie. Hallelujah. Mwathani agoco. Tangeithie yugo nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai wa mũrathime na mwende mũno. Rĩtwa njĩtagwo Bishop Naomi Gakenia na nĩ nyenda Ngai makĩria nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ ndakena mũno. Nĩ gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaigua kaũndũ kega mũno ndungata ya Ngai yari. Yatwĩra atĩrĩrĩ, tũtikae gũthombocania. Mwathani Ngai thaitu aroneneha. Kĩu nĩ kiugo kĩa goro mũno. Ũngĩhota gũkĩnyita wega ũrĩa hihi egũtaũkagwo nawe ũrĩa ũrataũkwo nĩ kiugo kĩu. Tamaka no ikare maica-inĩ mega wĩ thĩinĩ wa Ngai. Mwathani Ngai thaitu aroneneha. Koguo nĩ ndakena mũno ndungata ya Ngai. Kiugo gĩaku nĩ ndakĩamũkĩra. Kĩrondũria maica-inĩ makwa. Mwathani Ngai twarogocwo. Tũgũkĩte nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai na nĩ twakena mũno. O ũguo tuoka tũigana rĩ ũtwamũkĩre oro ũguo tondũ Jesũ no Ngai. Rathimo-inĩ Ngai na mwĩko maũndũ mega. Thank you. Mahũrĩre rũhĩ rwega magĩikara thĩ. Asante, so thank you so much Archbishop na Ngai akũrathime. Ketũgeithie nĩ ndungata ya Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Njoera guoko gweko nũranyona. Hallelujah. Njĩtagwo Pastor Daniel Maina. Koraga gũkũ Njetha-inĩ rungu rwa Pastor Lucy na Bishop Archbishop John Githire na Bishop Rachel. Na tũkoragwo gũkũ tũtungataga Ngai no thingu no horo wa ma no theru. Praise the Lord. Koguo nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you so much Pastor Daniel. Ngai akũrathime. Thank you Pastor Moi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor David Moi na Jesũ nĩ Mwathani. Ndungataga kanitha witũ wa Njiro Theophilus Church na ũmũthĩ njũkire ndĩkĩrĩ mũrangĩre. Twĩna Pastor Regina nĩwe my wife na twĩna members a kanitha witũ wa Njiro. Acio nĩ marũgame. Rũgamai ũguo harĩa mũndũ arĩ. Wapi shangwe, wapi shangwe. Amen, amen. Acio nĩo mokire kũrũgamĩrĩra kanitha wa Njiro na nĩ hakĩrĩ na angĩ. Tũguo no nginya tũrũgame na Pastor Milika nginya tũtigĩrĩre ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra na Ngai witũ nĩ atũmire ũndũ ũcio ũhotekeke. Tũratungata kũu tũrĩ rungu rwa Archbishop John Githire na Bishop Lesho. Mwathani agocwo na tukauga Jesũ nĩ Mwathani. Pastor Milika Ngai akũrathime na kuongerere wega wake nginya ũtorie. Amen. Thank you. Horera Pastor Moi rũhĩ rwega. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithi ũguo Mwathani akumio. Amen. Hallelujah. Njuge nĩ ngenete nĩ Ngai. Njĩtagwo Pastor Regina wa Pastor Moi. Turatungata kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Njiro along Kagudo Road. You are so much welcome. Thank you. Hallelujah. Amen. Milika Ngai akũrathime.
Biblia yugaga thĩinĩ wa Thaburi 128 atĩ gũkena-rĩ nĩ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova ũrĩa ũgeraga njĩra-inĩ ciake. Amen. Biblia kauga thĩinĩ wa Psalms 112 gũkena-rĩ nĩ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova ũrĩa ũrũmagĩrĩra maathani make. Ngai agũtongorie na ciugo icio. May God bless you. Thank you Pastor. Etwambe tunegere Pastor Irongo gakonde muhetukire muno. Aria muhithuririo hitho ciguru mutiga thece andu cindano cia mai ihia ritwo rihia ritikahumberwo. Mwathani agocwo. Ngai anene tukaina muthenya ucio ungi muthenya wa kigoco gikorwo ri wiki akaigana tukoragwo ku getwo Pastor Irongo ndi guku rungu rwa Pastor Lucy na wa Bishop Lecho and Archbishop John Githiri. God bless you so much. Na niĩ nĩ mũngenetie nĩ gũtũcerera ageni aitũ na arĩa mwĩ gũkũ tũtungataga hamwe. Ngai amũrathime na mwĩkĩre. Thank you so much. Tũhũrĩre Pastor Irongo rohero wega. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tũgeithanie nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai wa moyo aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega. Ũmũthĩ Archbishop our dad ndigũkĩte ndĩ week na wa mam kwĩna members mandehire matikĩrũgame mekĩre kanitha ũguo. Wow, ucio nĩ kanitha witũ wa Nanyuki, mahũrĩre rũhĩ wega. Amen. Thank you. Tumĩte itũra rĩa Nanyuki thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Riki, nĩ kũndũ ngataga na kanitha witũ wa Theophilus. Bwana asifiwe. Pastor Mirika, Ngai akũrathime, umenitangulia, sasa ni mimi. Bwana asifiwe. Thank you. Hĩndĩ ĩngĩ mũgoka gwitũ Rikie Nanyuki mũico wa reri. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Kuno nginya tũgathi gwetha kũrĩa mapu yekire atĩa yorĩire ya reri. Hallelujah. Amen. Hallelujah rĩngĩ. Ngai twakumio. Hama itwajĩtagwo Apostle George Kelly. Ndungataga itũra rĩa Gĩthũrai gĩa 44 ndĩ rungu rwa ndungata ya Ngai Pastor Monica Nyambura ũrĩa ndĩmwendete mũno. Na rungu rwa Archbishop John Githiri na my mom ũrĩa nyendete mũno bado. Na nĩnjĩtigĩrĩte ũhoro wa Ngai, nĩnjĩtigĩrĩte Ngai na ngetigĩra maandĩko make marĩa mandongoragia mahinda-inĩ mothe. Ngai twamũrathime na mwende mũno. Thank you Apostle George, Ngai akũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Carol Jerry ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Jos Kamtalia thĩinĩ wa Machakos County. Nĩngenete mũno, Mwathani agocwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. I'm very excited. Hallelujah. Kuona wĩra nĩ ũrarutĩka na andũ nĩ metĩkĩrĩte gũtũmwo. Hallelujah. Ngacokeria Ngai witũ ngatho. Ngai akũrathime mũno Pastor Milka. Karibu sana. Ngwenda gũkwĩra ciugo nderirwo nĩ baba Archbishop John Githiri ndigetigĩre. Noguo nĩguo ngũkwĩra thĩinĩ wa ciugo Isaiah 41 verse 10 atĩ Ngai nĩakũnyitĩte na guoko gwake na ndũgetigĩre. Ndũgetigĩre thĩinĩ wa itũra rĩu na nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. God bless you na thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka kĩamũro gĩkĩ. Ngai amũrathime. Thank you. Hũrĩra Pastor Carol rũhĩ rwega kũrĩa Mtalia nĩkuo atungataga. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ngetwo Pastor Monica Kuria kuma Theophilus Church Githurai 44 ndungataga ndĩ rungu rwa our mom Bishop Rachel na Archbishop John Githiri. Karibu sana Pastor Mirika, we niwe waciarĩrĩrwo kwĩ Debora. Debora nĩ ararĩ arabu rĩu niwe ndanahota gũka ũmũthĩ ndĩmwĩrire atigwo hanini no ndĩmwĩrire ndathi kũrora mũrata waku na nĩ ngũmũgeithia nĩ ngũmũtwarĩra ngeithi ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Maguta marĩa waitĩrĩirio nĩ magũtongoria ndungata cia Ngai o ta ũrĩa Kurusu erirwo atĩ nĩ ngũthiĩ ngĩgũthondekagĩra njĩra. Ngai nĩ agũthondekera njĩra. Rĩu harĩa hatigara nĩ haku wonie ndungata cia Ngai njĩra. Tondũ Ngai akwĩhokera maguta nĩ kuga ũthamaki nĩ akũnengereria. Hĩndĩ ĩrĩa anire Daudi kũrĩa arĩ agĩtũmana athiĩtĩrĩrio maguta nĩ gĩtĩ anengereirio gĩa ũthamaki. Koguo Ngai nĩ akuonire kũrĩa warĩ na akĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũkwĩhokera maguta. Nĩ hita rĩaku rĩa gũtongoria ndungata cia Ngai. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you so much. Overseer wa kũrĩa Thĩka. Mbuku ya Ngai nĩ theru
indeithagia gũthinga ĩyo kĩrori gĩakwa gĩthiĩ o handũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tutigũkĩria hau. Nĩ tũrĩina hĩndĩ wengĩ, tũrĩũka hĩndĩ ya kũina. Nĩ mwaigua ndiretwo Pastor Wathika kũrĩ manjĩtaga overseer. Bishop rĩmwe akanjĩta Pastor Maina, Archbishop akanjĩta rĩmwe Pastor Maina, no mam anjĩtaga my son. Akĩrigithathi. Twĩna ciariega akĩroho matoragaga. Mwathani aroneneha. Atĩ matiĩkaga atĩa? Matoraga. Ũngĩkora koragĩtwo menye tio. Nĩko kĩũraga. Koragwo nĩ kĩndũ kĩngĩ no ti kĩ? Tio. Kengũtige na rĩrĩ. Na thimo 27:17 yugĩte atĩrĩrĩ, kĩgera kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, no taguo mũndũ anoraga gĩthithi kĩa mũratawe. Atĩ kĩgera kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, na no taguo mũndũ anoraga gĩthithi kĩa mũratawe. Rĩu mũrata wa mũndũ githĩ ta gĩcicio, na nĩkĩo ndaina mbuku ya Ngai nĩ theru ĩndeithagia gũthinga, nĩyo kĩrori githĩ ti mabu. Ingĩra Pastor Milka, reke ũtungata waku wothe ũkorwo wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mũthingi wa ũtungata waku reke ũkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ndũkerira. Amen. Tondũ mũthingi wothe wa Ngai ndũthũkaga, na kiugo gĩkĩ wambere menye kiugo nĩ Mwathani, tondũ nowe warĩ okuo. Ngai witũ arogocwo. Na nĩwe mũrata ũrĩa ũngĩkũhegia kinya gĩthithi, agagũkumutha gĩthithi, agakwĩra haha ũguo ti hega. Kũu kiugo gĩkĩ no ta gĩcicio, werora nakĩo nĩ ũgũthiĩ haraihu. Amen. Ngai aromũrathima. Thank you. Tũhũrĩre overseer rũhĩ rwega. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria ngumbũra Maathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage Maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngetwo Pastor Lucy Njoki, ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus njatha-inĩ gũkũ tũrĩ, rungu rwa Bishop Rachel Wangarĩ, rungu rwa Archbishop John Gĩthirĩ, na ndungataga ndĩ mũhonoku. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu gwĩtĩkĩra mwĩto ũyũ, ona gwĩtĩkĩra gũka gwĩkĩra ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Milka mũrirwo nĩ Ngai o tene, maandĩko thĩinĩ wa Jeremia o thĩ ĩtarĩ ombwo, no ũmũthĩ uma ũira kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha aumbũrwo, no amũrirwo tene. Koguo ngakena na ngamũcokeria ngatho, ngaigua ngĩmwĩra mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mũrĩ anyite ũgeni mũthenya wa rũciũ, gĩthomo gĩa Sunday twambagĩrĩria thinacara, first service nginya thaa 4, second service kuma thaa 4 nginya thaa 8. Karibuni sana mũgĩũka mũgũka o ũguo mũkire, na arĩa matarĩ kuo umĩte na mwena wa Mũrang'a ũgũka wũigwo Gĩthũrai kĩa 45, ũkĩre bara woe tuk cia ngomongo igũkũrehe o haha gĩti-inĩ ya kanitha. Umĩte na mwena wa Nairobi onaguo no woe ngari cia Gĩthũrai 45
weke otaguo ukire bara wone tuktuk kana Nissan igukurehe o haha umite mwena wa Limuru na Kikuyu uguka na ngari cia matara uge uigirwo Ngomongo stage waigwo Ngomongo stage ni ugukora boda boda kana weterere tuktuk kana weterere Nissan na igukurehe o haha kigongona-ini. Karibu sana thiini wa nyumba ya Ngai. Mweri 5 twina mahoya ma monthly prayer, nitukoragwo na mahoya o mweri first Friday ya mweri na nitugakorwo guku koguo nganyiha muno ngimunyita ogeni. Karibuni sana muigue mwi haria hagiriire. Ngai amurathime muno. Thank you so much. Tumuhurira ruhiro wega. Pastor Milka akiguhiriria ni ngwenda kumuhe ndagika 4 na ni ngwenda andu amena uniform mokire. Pastor Milka aguhiriria andu amena uniform ukirai. Aya andu amena uniform ndio uria mari athaka mutirenda gukira. Aria mena uniform ukira ngina aria mena itambaya muke haha mbere. Atuna uniform na aria twina gitambaya nituke haha mbere. Ini nitokei. Thank you. Aria twina uniform na aria twina gitambaya. Eje Pastor Milka wahuthira ndagika imwe ri ithatu ni mekuina rwimbo ruru. Rumwana je Ngai ni agukurathima na ni ogwika maundu mega. Kemoke ni ngumahe rwimbo rumwe tu. Thank you. Mahurira ruhiro wega. Haya asante. Mundu ria ukudanagia mundu ria ukudanagia tumae ona kene akudia tumae mundu lika do mwega ona kene kilwa do mwega. Bwana asifiwe. Amen. Atondu twero ni twaheo rwimbo ndikwenderea ngukinyie hau. Mwathani agocwo. Nie ndina ngatho hari Ngai witu. Wa mbere ni ngugite ni nie Pastor Milka na ndungataga na kanitha wa Theophilus kuria Tora. Mundu wi Tora wi karibu sana ona inyue mundu wi Githurai wi Thika town wi karibu sana kugwitu Tora. Ndungataga rungu rwa Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wangari na ni ngenete ni tondu wa Mwathani agocwo. Ndina aciaria magegania nie no njuge ndire ndona aciari taya a magegania. Mwathani agocwo. Ngiuga uguo uria unjui nio na tondu ni ndokire thiini wa kurio ndina maithori maingi ndituheirwo muno na ni metikirire kunyamukira makinengera ciande ciao ngirira. Mwathani agocwo. Na kuma riria ndokire nie noguo ndatunguhire makiria. Bwana asifiwe. Ngai akumio ni tondu ni ndonire kihuruko ni ndageire kihuruko. Bwana asifiwe. Ina kuunja gutire thayo. Bwana asifiwe. Ino njuge na njaririe mutungatiri wothe wi haha ni tutie ciana. Mwathani agocwo. Kiu nie nditigagirira tia kana kau Ngai akuhete no kamenyerere wega kau kagondu. Bwana asifiwe. Ni tondu ni korucio. Bwana asifiwe. Nie ni ndokire na makinyamukira ngaigua nyihite muno aciari akwa na Ngai wa muoyo murathime. Ndimuhoyagira Ngai amuturie matuko maingi na ngoro iyo undu ucio ekirire thiini wa ngoro cianyu wa wendo. Ngai aroturia wendo ucio ni tondu ni aingi meguka mari na thina matengeretio na ni marigia na kihuruko. Naguo wira uyu ni wa baba na ni ari murihaga. Ngai wa muoyo aro murathima. Nie ndina ngatho ingi ni tondu wa atungatiri. Ndina atungatiri a magegania. Haleluya. Nie ndina thinika. Bwana asifiwe. Atungatiri aya ni a magegania. Ta mahurire iruhi. Mwathani agocwo. Atungatiri aya uguo murona haha uguo ni marutite wira mwega na nie ona ndina thinika maranjiraga we ndukaigwe wina thina. Mwathani agocwo. Ona korwo ni nguiguite ta ngumaka no megukaga makanjira Ngai ari ogiti-ini. Haleluya. Koguo ni atungatiri mendete Ngai na metigirite Ngai na njira nene na moe wira uria meteirwo. Mwathani agocwo.
matianjũĩ na tũtikarĩte mũno nao. Mwathani agocwo. Angĩkorwo wĩ haha na wĩ mũtungatĩri, ta ikara ta mũtungatĩri mwĩte nĩ Ngai, ũmenyagĩrĩre ng'ondu na tũgondu. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ andũ aya manyonetie wendo mũnene. Ngai wa muoyo aromũrathima. Kwĩrutĩra kwanyu nĩ kwa magegania. Ngai arocokia kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa gĩothe mũhũthĩrĩte, arĩ hinya, arĩ thakame, kwĩhotha, kũu guothe Ngai aingĩrĩre na atuĩke wa kũmũrathima. Niĩ no njage kĩndũ ingĩmũrĩha nakĩo, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũkũmũrĩha. Mwathani agocwo. Ongerere hinya mĩĩrĩ yanyu, ngoro cianyu, ona ũtungata wanyu, atuĩke wa gwakana mwaki. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo amwĩke wega. Ngatho icio ingĩ ndĩrenda kũhe mũciari wakwa, ũcio nĩ ngũmwambĩrĩra. Bwana asifiwe. Baba rũgama, wĩ wa magegania. Ngai nĩ akwendete. Ũcio nĩwe mũciari. My mom ndarĩ ho na nĩ tũkenaga nĩ ũcio, nĩ anyitĩrĩire ona akorwo nĩ mũrona ndarĩ na gĩkĩ. Bwana asifiwe. Mũthuri ũcio kana baba ndendaga kuona mũndũ ategũthiĩ kanitha. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ ona iboko ndanarĩa. Tiga niwe to gũkorwo ndingĩhana ũguo hana. Mwathani agocwo. Na nĩ erutanĩirie mũno nĩ tondũ wa gũka. Mwathani agocwo. Ndaraiguaga wega no ndĩramwĩra nĩ kũrĩ na ũhonio thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩragoca Ngai tondũ ũguo tiguo uma rũcinĩ. Na nĩ ndĩrona ena riri wa Ngai. Koguo ngambararia Ngai na ngamũtĩĩa. Mũciari ũcio nĩ wa magegania. Ũkiuma gũkũ ndũkuga rĩngĩ handũ nĩ haratura. Mwathani agocwo. Nĩ wageithia maguta. Koguo ũguo nĩguo ngwendaga nĩ tondũ rũcinĩ nĩ ngwĩrĩtwo atĩ nĩ ekũinũka tondũ nĩ araigua ta ataraigua wega. Bwana asifiwe. Na niĩ ndamwĩra aca gũtirĩ kũinũka nĩ tondũ no nginya akinyithie magũrũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ngwĩrĩgagĩrĩra no arĩgeithia maguta na nĩ ekwamũkĩra kũhona. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ gũkũ nĩkuo Ngai akoragwo. Haleluya. Icio ingĩ nĩ cia mũthuri wakwa. Rũgama tu. Mwathani agocwo. Mũthuri ũcio nĩ wa magegania. Nĩ angenetie. Ngai wa muoyo akũrathime mũrũ wa ithe witũ. Nĩ tondũ nĩ arũgamĩte na niĩ ihinda rĩa mĩikũrũko, rĩa mĩambato, mbara nditũ, akoretwo arũgamĩte nani. Akoragwo akĩnyũmĩrĩria o mũthenya, o ũtukũ na mũthenya. Mwathani agocwo. Ndakinya hĩndĩ ta ndĩrenda kũrwo nĩ hinya, ngaigua ta ingĩtiganĩria wĩra ũyũ, nĩ ararũgamaga na kiugo kĩmwe tu akanjĩra wĩmũmĩrĩrie nĩ tondũ Ngai e mwena waku. Bwana asifiwe. Na tondũ Ngai nĩ onire nĩ wagĩrĩire na agĩkwĩhokera rĩ, ndũkae kũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe. Ndarĩ ahingĩrĩria, nĩ anjĩtĩkagĩria na nĩ mwega. Mwathani agocwo. Ngai waku muoyo akũrathime na nĩ njũĩ onawe ikinya nĩ ũgũkinyũkia rĩu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Icio ingĩ ngatho ndĩna brother in laws na atumia ao. Rũgamai tu mwĩke andũ ũguo nĩgetha na nĩ ngũigua njiganĩire. Bwana asifiwe. Acio nĩ amagegania harĩ niĩ. Mwathani agocwo. Ndamahũrĩire nĩ tũtwaranĩte wega. Nĩ niĩ kanini kũrĩ acio. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩwe mũkũrũ, nĩwe baba witũ, ũcio nĩ mũtumia wake. Agacokwo nĩ ũrĩa wĩ harĩa, oya andũ guo ithe wa Sami. Agacokwo nĩ ũrĩa harĩa mũico etagwo ithe wa Karo. Agacokwo nĩ ũcio ũroya mbica Baba Dennis. Ũcio etagwo ithe wa Dennis na mũtumia wake. Nĩ amagegania na nĩ manyendete na nĩ ndĩtĩagĩra ũguo. Nĩ makĩona nĩ mandugĩire wega ndathiĩ kwao. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega nĩ wĩrutĩri wanyu. Icio ingĩ nĩ ndĩrenda twana twakwa nĩ tũnyitĩrĩire. Ũkai Ian na Shiro na Godwin. Ako wapi Godwin? Alienda kucheza. Bishop, no ngwĩhoe tu. Tahoya tu maguta. Mwanake ũyũ anjĩrire tuoka nĩ akenda ũmũgeithie na moko. Amen.
Salimia ako kengine sijui kako wapi. Amina. Ma'am, kuja tu please. Ngeithiria twana tutu. Nĩ tondũ ona no ndĩrenda mamũkĩre maũndũ maingĩ. Gaka nĩ karaigĩte nĩ gekwaria nawe, koguo nĩ mũkuonana. Amen. Amen. He kangĩ no gatikĩrĩ ho na nĩ gegũgĩũka. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Icio ingĩ nĩ cianyu arata akwa. Ndĩna arata kuma Tora. Ndĩna my aunt kuja aunti yangu ũyũ nĩ sister ya mam na to mam ndarĩ ho rĩ twa kwĩmũrũgamĩrĩre ũkatue tũgeithie. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ ndĩraigua ndĩ privileged gũkĩra andũ arĩa angĩ othe na nĩ ndĩraigua ndĩkĩte mũno na ndĩraigua nginya ta kũrĩra na ndirenda kũrĩra no nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ ũrĩa arĩ mwĩhokeku. Mwana witũ nĩ ngenete nĩ tondũ wa Ngai na nĩ ngwenda kuga atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai ta makore ugaga atũthuraga tũte ũrĩa rire Jeremia ũguo nĩguo aminaga. Ngũririkanaga ndĩ hau na ngaigua na nĩ ngoretwo ngĩigua kũhoteka atĩ hĩndĩ ĩmwe ndathikĩrĩirie mũhunjia ũrĩa warĩ wa mamu wao akiuga na ndarĩ ho ũyũ pastor Milka ndarĩ ho no akiuga atĩ Wangũi areheirwo amũhoere akiuga Wangũi nĩ ndungata na nĩ acokagĩra ũguo mũno na hĩndĩ ĩyo ona ndoĩ Ngai arĩ mũnini no hĩndĩ ĩrĩa athiĩ mbere-inĩ yake nĩgetha amũhoere nĩ atũraga ugaga atĩ Wangũi nĩ ndungata. Rĩu ndarigagwo nĩ ndungata atĩa nĩ kana ona ndoĩ Ngai thaa icio no nĩ ngũgoca Ngai wa matu nĩ tũthiĩte karũgendo nake nĩ tũkoretwo tũhoire family itũ no Ngai wa matu-inĩ nĩ atũhete viva mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũcagũrĩrwo Gideoni na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno mũno makĩria nĩ tondũ magongona ma ababa aitũ nĩ magwĩte. Mwathani arogocwo. Magongona ma aguka rĩu nĩ magwĩte na rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ na kĩgongona kĩna hinya kĩrĩa tũrĩtĩagĩra twamenya atĩ twĩna Ngai ũrĩa ũtaragarũrũka na Ngai ũrĩa mwene hinya mũno. Niĩ nĩ ngenete no njarie maingĩ but I thank God that I glorify the name of the Lord. Ngai amũrathime. Amen. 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 Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. My brother nĩ ũregire kũrũgama no wega. Ndũrenda kũgeithia andũ. Eka ũguo tuĩke andũ na Ngai wa muoya kũrathime. Koguo nĩ ndakena hau hangĩ. Nĩ ngwĩhoya Mwathani agocwo nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩ maguta kana igongona rĩu ndarutĩrwo nĩ igongona rĩa bata. Mwathani agocwo ti igongona rĩa itherũ na ti igongona ihũthũ. Bwana asifiwe. Na no ndĩe nĩ tondũ niĩ nĩ ndokire na nĩ nguga tu njĩtĩkĩriai njuge mam na dad nĩ tondũ igongona rĩu ndirĩ kĩndũ ndetirio. Mwathani agocwo. Nĩ wega njuge ũguo nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩkĩo ndĩmwĩrie nĩ manyamũkĩrire. Haleluya. Gũkũ gũtirĩ mbũri ndiathĩnjire ndietirio ndiĩtĩtio kĩndũ ona kĩ. Mwathani agocwo. Wĩra ũcio warutwo nĩ ndungata cia Ngai ciendeire na wendo mũnene. Ngai akumio. Na tondũ niĩ ndingĩhota kũmarĩha nĩ tondũ Ngai nowe ũngĩmarĩha wĩra ũrĩa ũcio maruta mũnene. Niĩ ndĩrenda tu o kũmageithia o ũguo tu njokie ngatho tu ciakwa na harĩo na Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ egwĩka wega. Thank you. Asante. Rwĩmbo nĩ rũgũthagathaga rũngĩrĩ igũrũ. Rwĩmbo rũngĩrĩ igũrũ. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Thank you. Amen. Rwĩmbo rũngĩrĩ igũrũ na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Haya. Rwĩmbo rũngĩrĩ igũrũ tũngĩrĩ gĩbungo gĩa gatatũ. Ĩno microphone. Thank you. Jatha tũtirenda keyboard. Twĩna itũ haha ũmũthĩ. Haya. Thank you. Yesu nĩ ngwendete kĩndũ gĩakwa. Ũhoro wa Ngai andũ
Tũcokagia ngatho ngoro ĩkenete Kũnyonereria njĩra igũrũ Ndigerirwo nĩ kuga nĩ wega Tondũ nĩ wandireire Ndakaragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri-inĩ Ngareta igũrũ nyone wega waguo Tondũ kũu njĩrĩirwo mathai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra Nĩkĩo ndaina mathani ndogo nginya bũrũri ũyũ ũkĩnyuagĩra ngoro ĩkenete ũgĩkũra na tũkĩhimana erekezo ciao ũkenagia tũtigairie ũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke Mathiaga, mathiaga, sareo maũndũ mathiaga, matekũhĩngĩcana. Mathiaga, sareo mathiaga, matekũhĩngĩcana. Mathiaga, Wow, wachapie makofi mazuri. Harĩ kaũndũ Pastor Hallelujah. Mika ariganĩrwo ndagĩka ĩmwe. Bwana asifiwe. Ashirika arĩa tũthomaga nao gwitũ Baduta ndamũcokeria ngatho rũgamai inyuĩ Ashirika othe angũigua wamũndia kamai o harĩa mũrĩ. Ameni. Nĩngũriganĩirwo nĩ inyuĩ na nĩ ũru mũno nĩ tondũ ningĩathiĩ mahũre. Mwathani agocwo mahana ũguo na acio nĩ ashirika magegania. Wow, wachapiwe makofi mazuri. Nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene. Ithe wa Toni nĩ waiguĩra hau nĩ ndĩ ashirika. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo kũrĩ na Ngai wa muoyo mũrathime wĩra wanyu ti wa tũhũ. Ngai aromwĩka wega. Shiro ũyũ wetagwo Shiro ũrĩa ũtamũĩ. Reke tu atũgeithie ndagĩka tu ĩmwe tu. Aya, Bwana ndũgamĩte asifiwe. hakuhĩ nake. Ngai anenehe kanitha. Mũrega ndungata na ngombo ciaĩra Ngai. Amen. Mũrega rĩngĩ. Mũrega ona niĩ ndĩ mwega. Hama rĩtwa ngetwo Anne Wanjirũ. Mama Angel kama Mama Covenant. Huko ndĩ na mũhunjia brother yakwa Irũngũ. Bwana asifiwe. Pastor Irũngũ. Brother. Bwana asifiwe. Amen. Na ngakenera Ngai. Nĩgũka ngatũngana. Ndiroĩ mamu akoragwo gũkũ. Ngai anene. Thank you so much. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bridget Mũrungi na ndĩ mũhonoku. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ingiuga ona ndaigua tu ngĩnyitĩrĩra tu maithori toguo tata kugaga. Gĩtũmi mbere njokerie Ngai witũ ngatho na Archbishop na Bishop Rachel nĩ wendo mũnene na ngakena nĩ Ngai gũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacokeria ndungata ya Ngai ngatho na ngamwĩra ehe hinya na thiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria. Rĩrĩa Ngai andehire moko-inĩ make nĩ anjĩrire we mwenyewe atĩ Ngai ũrĩa etĩkĩtie ndahotagwo na ihinda rĩrĩa tũkoretwo twĩ nake niĩ no nyumbũre na nyanĩre atĩ Ngai wa Pastor Mika arĩ mami ingĩta ũguo atĩ ndahotagwo na ndarĩ ahotwo. Amen. Na ndoka gũkũ ndĩrakora kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus ũguo nĩguo kũrĩ atĩ Ngai nake wa Theophilus ndahotagwo. Ngai amũrathime ndungata cia Ngai. Amen. Nĩ nyonete wendo mũnene na ngona ũtugui mũnene wa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ rũgendo rũnene tũkoretwo tũtwaranĩte mũikũrũko mĩambato Ngai witũ tũkinyĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngũririkana ngĩrĩkĩte gũikara mũno hĩndĩ tuokire ndungata cia Ngai magĩtũnyita wega. Na ũndũ ũrĩa nginya ndirikanaga nĩ atĩ ndungata ya Ngai Archbishop atua gũtũhoera nĩguo tũinũke. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩathire na mbere ndungata ya Ngai nĩ ũkũririkana Pastor Mika. Twaririre maithori ta twana nĩ njũĩ tokorwo we ndamenyire no niĩ hakwa na nĩ njũĩ nĩguo kũrĩ mwena wake. Tũiguire wendo tũtarĩ twaigua. Tũiguire kwendwo, tũiguire kwamũkĩrwo, tũiguire kũiyũkio.
Ngai angĩro mũrathima na mwĩke wega ngũmũtigĩra hau. Thank you. Ngai amũrathime kũrĩa guothe mumire na ũrĩa mwĩhothire amũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Mahũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana. Ndungata cia Ngai, Ngai wa mwaro mũrathima. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie. Wehoka Ngai na waikara mũbango-inĩ wa Ngai, maũndũ maku no marĩagĩrĩra. I remember tũgĩthiĩ kanitha-inĩ gwa Pastor Milka, tũtiarĩ ũndũ twabangĩte ũndũ ta ũcio, no twarĩ handũ mathiko-inĩ, twĩna ndungata cia Ngai, Pastor Maina nĩnjũĩ no ũririkane, na Pastor Caro arĩho, Pastor Lucy nĩnjũĩ no maririkane. Twarĩkia mathiko harĩa twaumire twacemania, nderire Pastor Milka tũragera kanitha-inĩ gwaku. Citangwire kĩnja tũrauga atĩ ngĩmwĩra kũu nĩkuo tũragera. Mathani arogocwo. Ngai ndagiginyanaga igũrũ rĩa andũ arĩa endeire. Mathani arogocwo. Ona njumĩte na ikuru kũraya ngathio na kũu, no twagereire kũna tũkĩona Ngai. Ngũthia harĩa ngakora akengeirie maithori ngamwĩra tamaka Pastor Milka, Ngai engĩti-inĩ nĩgũkaroka, niĩ ngecokia agatiga kũrĩra, agathiĩ na mbere na kwĩhehi. Thank you Pastor our Bishop, Ngai akũrathime, na wa mam Bishop RK, Ngai amũrathime, nĩ wĩra mwega na wĩra mũthaka, mũtũrio nĩ Ngai. Thank you so much. Amen, amen, amen. Hey, tũrorete kũrĩkĩrĩria. Githĩ mũtiakenio nĩ igongona na mwakenio nĩ maũndũ macio? Gĩkũyũ-inĩ athuri nĩ mokĩragio, ndiũĩ mokĩragio kĩ? Nĩ mũkũreka njũkĩrie athuri? Mũtiuge ũreciria niĩ ndĩ mũritũ, ke baba witũ ngũkĩrie na maguta maya. Ũthiĩ ũrathime andũ a kĩgongona gĩaku namo. Athuri nĩ mokĩra. Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Katiguo Pastor Maina. Mĩaka ĩyo nĩ mĩiganu ya kũrathimĩrwo kĩgongona-inĩ na kũrathima na kĩgongona-inĩ. Harĩ ũndũ kũhehagĩrĩra. Tutirakoretwo twanyita Biblia ĩno nene ĩrĩa tũheaga atungatĩri aitũ, but kwa ndagĩka-inĩ ĩno Pastor Milka, Biblia ĩno nene nĩ niĩ ndĩtwaragĩra igongona-inĩ iria ciothe nyamũranĩte, nĩgetha magĩcenjia kiugo matikanoige nĩ Biblia ĩngĩ tuoni, nĩ ndĩmĩtwaragĩra. Ũguo ĩno nĩ tũkũrehe na Reverend Rachel kana Bishop Rachel, no kwa ihinda rĩrĩ wambe ũthomithie andũ neyo. Ĩno ya kĩgongona nĩ tũkwĩrehera tũkĩmenyaga harĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ. Nĩ igana makenio nĩ igongona rĩu? Nĩ igana mangĩenda kũngeithia? Mũndũ ũngĩenda kũngeithia na guoko? Hatirĩ mũndũ ũngĩenda kũngeithia? Akibishop no gakĩgeithagio moko matheri? Andũ a gũkũ makĩrĩ o. Pastor Dani tanyitĩrĩra haha. Mũndũ ũrenda kũngeithia no kũnjũre mbeca ĩrĩa wĩ nayo. Ndũkũruta sadaka rĩngĩ. Mwĩrĩ nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ goce Jesu, igeithio mũndũ. Mwĩrĩ nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ goce Jesu, itherũ twĩna mũrata ũtanatarĩa angĩ. Yesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũndũ igeithia mũndũ. Ũmwe nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ goce Jesu, igeithia mũndũ. Ũmwe nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ goce Jesu. Ithiĩ o mũthenya tuona ndereto. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwĩharĩirie kũruta sadaka, ndehera. Ũmũthĩ tũtigwĩkĩra ha? Ndehera nyite na guoko. Ithiĩ o mũthenya tuona ndeto ya mũtino kana kĩ. Gĩtũnĩkio nĩ wake, nowe mũndũ oe igeithia mũndũ. Ũmwe nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ goce Jesu, igeithia mũndũ. Ũmwe nĩ ũmwendete, we moko na igũrũ goce Jesu. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, ĩndĩ gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania.
Ini no hallelujah, no hallelujah, hallelujah, kutu asemania, no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kutu asemania, ini tukaidhania. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ ndorete gwĩka atĩa? Kũrĩkia. Pastor Milka ndũgĩũke. Maya nĩ maciaro ma mbere ma wĩra ũrĩa twaruta igongona-inĩ rĩa pastor. Niĩ naniĩ nĩ mbeũ ndahanda moko-inĩ make. Maya moko matikahunithia. Moyo moko matikaharagania. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgĩũke tũkĩmũnengere maciaro maya ma mbere. Atĩ mwana ngĩenda Ũhoro ũyũ twĩrĩtwo tũũheanage tũhũ, ona ithuĩ twaũheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Atĩ mwana ngĩenda kĩndũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai nĩ atũhete ndũhi nene gũkĩra ĩno. Ũguo tũkĩamũra na twamũranaga tũhũ, tondũ nginya ona ngari nĩ mwĩkĩrĩte maguta. Indo ciothe nĩ mũtũhete na Ngai nĩ andathimĩte na indo nyingĩ cia kũmũtĩithia na kũmũgocithia. Mwathani arogocwo. Haha tiho ingĩtongera, reke handĩre ciana ciakwa, ona cio ithiĩ igeke atĩa? Ikagethe na ikarute wĩra. Mwathani arogocwo. Ũngĩtuĩka mũciari mũkoroku ũciaraga ciana ngoro, no ũngĩkorwo wĩ mũciari wa gũtambũrũkia guoko, ona cio ciana ciaku nĩ irĩtambũrũka. Baba witũ ũrĩa wanyamũrire anjĩrire atĩrĩrĩ, John nĩ ndakwenda na ndanjũĩ, no ndatũraga mahoya gwake tondũ nĩ akĩte tũ prayer cell ta tũtũ. Akĩnjĩra nĩ ndakwenda, na he kũndũ ndathiĩte tũkoria mũtungatĩri ũcio twamũre na mũtumia ũcio wakwa, na by then twarĩ na gakari ka fielder, agĩtwĩra gakari kau nĩ kanyiha, ndangĩhota gũtũheithia gĩtĩo na maguta marĩa namo, akĩaga gũtwamũra. Bwana asifiwe sana. No tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai, twathiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai, ona ndendire kũmenya kana twathiĩ na baithikiri kana twathiĩ na bikibiki. Twakinya akĩnjĩra nĩ ndamwenda mũno na mũrĩ andũ a Ngai, ndigũgwĩtia ndũhi ya gũkwamũra, onawe ndũkanetie. Ngũgwĩtia ndũhi ũmũthĩ ũrehe mbũri, njeherere ndegwa ĩrĩa ũngĩkareherwo. Andũ aya ndametia ndũhi mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ aya nĩo magoka na ngari ta iria moige mũthee thiaga na gaka. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wehereire kĩ? Na ndiroiga nĩ ũru arĩa metagia nĩ metie, no kiugo kĩa Ngai mũtaũrĩre nĩ tofauti. Mwathani arogocwo. Ithuothe twatuĩkire atũmwo, aya matũmĩtwo kũrĩa matũmĩtwo. Kanitha wanyu wĩtagwo atĩa? Aya matũmĩtwo Kenya na ningatũmwo Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuothe tũrĩ atũmwo, o harĩa ũrĩ nĩ gũtũmwo tũmĩtwo nĩ Ngai, thiĩ ũtungate Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndikwenda gũgĩtuĩka mũkirie ndundu mũnegenie, no na githĩ maũndũ matigĩthiĩte wega. Kaĩ mũtumia wakwa orire, kanyambire gũthiĩ na hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Mwarĩ wa ithe witũ Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngwendaga tũhe kĩrathimo, na tondũ ndakĩrĩ ho, kana nĩ aroka ta mũrorei na hau ndagakorwo nĩ agũithirio na ngoi ta Mephibosethu. Haleluya. Ngwendaga wĩre andũ aya kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ nĩ ngĩarĩtie mũno nĩgetha tũrĩkie. Arabu rĩ, ũmere wĩ wakwa matikae kũhĩtithania. Mwathani agocwo. Njĩkĩra ũguo na ũgeithio ũrĩa mũriganĩtie nake. Mwĩre Mwathani agocwo. No mwĩre nĩ wega nĩ gũka igongona-inĩ rĩa Pastor Milka wa Ngũi. Ndũmwĩre ũguo. Ngai witũ mũrathime. Amen. Na mwĩke wega nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Reverend Rachel Wangari wa Gĩthiri, na nĩwe ũyũ haha, na Ngai witũ mũrathime. Na nĩ twakena mũno nĩ gũka igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũnyitĩrĩra ngoro citũ, na mũno makĩria kũnyitĩrĩra ngoro ya Pastor Milka. Na nĩ ndakena kuona igongona rĩrĩ ikinyanĩra Pastor Milka. Ngai akũrathime. Na nĩ njũĩ Pastor Lucy, Pastor Carol nĩ marũgamĩte nawe mũno makĩria. Tũrakirire ki
nigetha tondu nao ni tumarerete turenda tuone na meko kunyitirira guoko na noguo bishop aranjiraga na nituona muthenya wa umuthi tondu andu ni mathia na maticoke ati kwina ndungata ingirugama na inyitirire wira wa Ngai. Ni ndakena ni kuona Pastor Milka na Ngai witu akurathime na gwike wega na waturio thiku no theru no horo wa ma utiri undu ungi watua Ngai murata waku kigongona gitineneha kana gitikuraga ni igweta ni ngumo nene maundu maria mangi no ni kugia ndugu na Ngai. Aroiga atiriri ati maitho make ni matenyeraga makona andu ari tugika waganu na tugika wega no kumaroria. Aroiga amaroretie kuri mundu uria muthingu gutiri hinguri ithuria Ngai angiriroria gutenyerie ni aritenyeragia kona uria andu othe mareka no kuriroria ariroragia kuri mundu uria muthingu na agacoka koiga atiriri ni andu ingi mamukayagira no akoiga we nie ndiriuriro ria mundu uria muthingu watuma maitho ma Ngai mature makurorete na megukurora niki ni thiini wa Revelation 1 mwari wa 3. Aroiga gukena na kurathimo ni uri thomaga uhoro uyu akaigua uhoro uyu na ageka uhoro uyu uria wathanite. Ngai egutura akurorete na uture we wurira hariwe akunyitage. Tua Ngai murata waku athikira uge wa Ngai rumerera Ngai na ndugiki undu ukeni andu no utigwo wi wika na wike maundu manene. Ria ndathomire kiugo ngiigua Solomon arugamiria giaka ati muthenya uria arikirie gwaka nyumba ya Ngai niguo arikirie gwika nyumba yake. Ngimenya nitasimama mimi mwenyewe kwenye pengo. Kwa hivyo na wewe simama kwenye pengo na neno la Mwenyezi Mungu. Ukimfanya na ukimkaribia, umfanye kuwa rafiki yako wa karibu, ndagagutiga. Rauga ndigagutiga kana gutigirire. Ni tondu ni mwihokeku. Na inyuothe Ngai amurathime. Ni tondu wa guka na igongona-ini riri. Mumire kuraya, mwahuthira mbia cianyu, mwahinga maundu manyu na muoka muthenya wa umuthi. Ngai aroririkana njiarwa cianyu. Riria ngumurora nguga Ngai uririkane njiarwa ciaya. Tondu mihiriga ni tatu thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ni kuri muhiriga wa Lawi wihokagirwo haha. Ni kuri muhiriga wa Melabu wihokagirwo hau. Ni kuri muhiriga wa Goshen wihokagirwo kurora compound ya Ngai. Ngai aronera njiarwa cianyu handu nyumba-ini yake. Angikorwo ti nduri Mulawi ndukaigue uru ono uyu ni Pastor Milka ni atuika Mulawi. Ni kuri mu Goshen wihokagirwo kurora hau. Ni kuri mu Melabu wihokagirwo kurora hau. Koguo nikio Ngai athurire akiuga mihirige wetatu irutagwo wira nyumba-ini ya Ngai no ni department-ini itiganite na tondu ni ukire Ngai arokugaithiria maguta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai akuonekanire na akuruirire na akuhithira ucio ngi wi murathime. Mwire wi murathime ringi ndumwire wega umwire ni murathime no murore ta murore wega nie ndire matharau nie ngeithagia mundu ngenete mwire wi murathime na Ngai witu amwike wega na tuikare kiugo-ini kia Ngai uguo twirwo ni our Archbishop tutigatukanie na tutigathombocanie uhoro uyu wa Ngai. Ikara uria Ngai arenda niki aroiga thiini wa Nahumu 1 muhari wa 3 ati ndangirekereria mundu mwaganu afuirie atari muherithie. Koguo ikara kiugo-ini kia Ngai no tie Ngai na no tuike gitugi wi hau uri. Riria wathombocania umenye wathombocania tariu nyumba eno hahe na pila pila eno igirega kurugama na kana gitugi kiu ki hakuhi nawe kingirega kurugama nyumba eno ni ikwenyenya. Koguo rugama wega na kiugo kia Ngai nake ni egutwarana hamwe na inyui. Bishop Wanjira hoe na onjarie kirathimo turugame na iguru na Ngai witu turathime nginya timu itu yakwa ya Ngai amurathime ni wira ucio mwega mwaruta. Ngai aromwika wega ti kawaida tutigiwa ati ni kawaida tino nginya mukire tene. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Ona shirika itu Theophilus Church Jathaini murutite wira munene Pastor Lucy. Ngai amurathimira murari guku no murio murokire rucini tene mutigirire tungatone wa kinyanira. Ngai amurathime na mwike wega na tuturie wendo ucio tondu Theophilus ni murata wa Ngai. Ona camera operators Karanja Ibra Ngai amurathime. Producers aitu haria mundu gwitwo DJ Kelvin, producer witu ria wi main studio Membly Sara.
Ngai amurathime ni wira munene murutete na Ngai witu amuonekane. Na ndingiriga no gucokia ngatho ona kuri munene uri urugamire thiini wa Theophilus Television Grace Wanjiru araumaga guku utuku Ngai amuturaranagiria nake kindu thainya cio utuku kamera ni ikinyire kini gikinyire Ngai amurathime ni wira ucio mwega na atungatiri mumire kundu kuraya Theophilus Church Njiro Ngai amurathime tiga udete Ngai akura no ngamenya no uratungata na Ngai akurathime na nitwakena ni our Archbishop guka Ngai akurathime na gwike wega na nitwamukira kirathimo kiu na tugatia ona bishop witu uria woka Ngai akurathime na gwike wega angikorwo ari wanyu ni ngutigira ni acokia kiremba ni operation rudisha kiremba niwe utananyita kwa gucungite andu othe ni atumwo magitumwo Kenya Israeli na ningituika mutumwo wa Jesu Kristo Theophilus ugu hatiri na thina asa ino ni njiganu. Thank you Ngai witu rogocwo na mbarario ngwendaga tutonye thiini wa ndari ithathatu etha murata nigetha turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega ithuĩ tũrathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega. Kuri ageni aitu twi thiini wa ndari ithathatu muhari wa 24 nginya 26 turathimanaga na atirereri bururi no ni ndari ithathatu muhari wa 24 nginya muhari wa 26 na tugaga Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo tucenjanie murata tukiugaga turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega. Aya mugaithie mwire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Cenjia murata tugiethaga murata riu mahe murata ucio tukiugaga turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega. Wire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Twambararie moko turathimira me thiini wa Theophilus Television na thiini wa My Connect Television tumere Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Turathime our Archbishop tumwire our Archbishop John Githire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Turathime kigongona tuge Theophilus Church Jathaini Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Turathime Pastor Milka tumwire Pastor Milka wa Ngoi Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire
na agũkinyagerie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime ndungata ciothe tũciĩre ndungata cia Ngai Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagerie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ĩra ũcio ũngĩ mũgeithie haibu mwĩre wĩ mũrathime. Geithia ũcio ũngĩ mwĩre wĩ mũrathime. Amen. Ithuĩ tũtirĩ arathime no ndamũthaitha mũtigathi tũtarĩte. Bishop Rachel Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre Amen. na agũkinyagerie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake Amen. na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Tũtanahoerwo irio Pastor Milka ndehera baba wanyu nĩgetha ndĩmũrathime na ũcoke wethe mũthenya tũthiĩ na atungatĩri yothe tũkatwarĩra mũthuri ũyũ kana baba witũ tũmũtwarĩre kanyama tũrĩanĩre kana tũtigathiĩ Bishop nĩ tũgathi. Ngai ndaria kĩrathimo, roho waku ndehĩngĩcaga, ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai igũrũ rĩgiĩ mũthuri ũyũ ũrogocwo na wambarario. Nĩ ndamũrathima, ndarathima rũciaro rwake rwa mbere rwa kerĩ nginya rwa kana. Ndarathima wĩra wa moko make, ndamũrathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamũrathimĩra thayũ, ndamũrathimĩra gĩkeno, ndamũrathimĩra hinya mwerũ ũromũirigĩra. Ndamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ũromũrora mũtũra muoyo, ũromũikaria, ũromwathĩra mũraika waku ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca, ndaregana na mĩrimũ yothe ya iruka, ndaregana na mĩrimũ yothe ya ndaimono, ndaregana na mĩrimũ yothe ĩkinyagĩra andũ ũkũrũ-inĩ makaremwo kũrĩa irio kana indo cia ciana ciao. Ndamwĩtĩria ũgima wa mwĩrĩ na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca, nĩ gĩkeno kĩnene kuona mũciari akĩonera rũciaro rwake rwĩgũtungatĩra, akĩhũtha rũciaro rwake kĩgongona-inĩ rũgũtungatĩre. Mũrĩithie, mũikarie na mũmenyerere. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Hamwe na ũguo nĩ ndarathima arĩa othe tuma nao thĩinĩ wa kĩgongona, thĩinĩ wa Theophilus Church Jetha-inĩ, thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa My Connect Television. Ndaria kĩrathimo, andũ aya marũgamirie mawĩra mao, matigire maũndũ mao, moke matirĩrĩre ndungata yaku ũrogocio na wambarario. Ndaria ũtugi wa Ngai, agĩkorwo kũrĩ ũndũ itũmĩte ngoro cia andũ aya ciname, agĩkorwo kũrĩ mũndũ ũkire ngoro inamĩte, agĩkorwo kũrĩ mũndũ uma na ibataro kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mwene hinya na mwene ũhoti, ndaria kĩrathimo, ndahingũrithĩria njĩra ciao, ndahingũrĩra mawĩra mao, ndahingũrithĩria njiarwa ciao, ndahingũrithia mĩtũrĩre yao, ngĩaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai, wega wa Ngai igũrũ rĩao. Ũrorathima wĩra wa moko mao, ũromarathima riumagarĩro na ihũndũkĩro. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtheru, ũrotũra ũgocetwo nĩ njiarwa na njiarwa, ũrotũra wambararĩtio gatũrũme karĩ riri. Wĩ Ngai witũ na nĩ tũkwendete, nĩ twagũthathaiya. Thank you nĩ igongona rĩrĩ gũtiuma kũthũ, no nĩ ũkire Ngai, nĩ wathamaka Ngai, nĩ waria Ngai, nĩ weka Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia tu, ndagũthathaiya na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Woka ihinda-inĩ rĩa igongona, woka rwĩmbo-inĩ, woka mathathainĩ-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario, na rĩtwa rĩaku rĩronenehio na rĩthathaiyo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hũrai rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩa gĩkũrĩo na gĩkũnyuo, ndakĩamũra na ndagĩtua mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndatheria irio icio
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge mwĩre gũkũ irio nĩ ihoyagĩrwo nĩ athuri arĩa mũrĩ, na ciana ikarekererio igeka atĩa? Githĩ ti Elisha werirwo nyũngũ-inĩ ĩno hena kĩ? Githĩ towe wakĩmĩtheririe? No ngakĩrĩ we Elisha gũkũ ũmũthĩ ndakĩmũthereria nyũngũ ĩyo mũtimĩrĩe mũkenete. Amen.